Ona mwaka ndũnagĩkorwo wagĩthira, mwaki ũngĩ nĩ warĩkia kwĩyumĩria kambuni-inĩ ya Modern Furniture Pacific ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Gibson Murage, na mwaki ũyũ wĩyumĩrĩtie o mĩeri mĩnini tu kuma mwaki ũngĩ mũnene wangĩkorirwo ũkĩyumĩria main branch ya kambuni ĩyo kũrĩa mwena wa Ruiru, na rĩu mwaki ũyũ umĩrĩte kũrĩa mwena wa Kimbo branch kũrĩa mwena wa Ruiru, na wagĩkorwo ũkĩtiga Akenya mena kĩeha mũno, kuona ona Murage ndagĩrĩkĩtie gũcokereria o wega kuma hathara ĩrĩa agĩkorirwo akĩgerera December ya mwaka mũthiru. Akenya nĩ maragĩthiĩ na mbere gũkĩhoera famĩlĩ ya Murage na magagĩkorwo magĩteithĩrĩria harĩa megũgĩkorwo makĩhota. Ngari ya kũhoria mwaki nĩ ĩkinyĩtie handũ hau na nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩhoria, o ũndũ ũmwe na Akenya magagĩkorwo magĩkinya nĩgetha gũgĩkorwo magĩteithĩrĩria ũrĩa mangĩgĩkorwo makĩhota. Kwa kahinda gaka nĩ tweterere tuone ũrĩa gũgũgĩcoka gũgĩthiĩ, na mwĩroreri wakwa reke ngwĩkĩre video icio haha, ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Enjoy.